the number of examination malpractices have been reducing significantly. Kigeranio gia KCP gutiriho umuthi guku Minister wa Githomo Professor George Magoha akiuga mwaka uyu gutirare na wishi wa kigeranio ta miaka ya na hau gabere. Arĩmi mwena wa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũtara hathara thutha wa dawa iria marahũrĩte mbembe ciao gũciũmia handũ ha gũcigitĩra. Aikari a Kabazi mwena wa Subukia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũteta makiuga MCA wao ndakoretwo agĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. We couldn't believe that prisoners can be able to get something like this. Na ũhwo 17 kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma watho marĩ njera marĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ university ĩmwe kuma mwena wa London.